It is life. Yes. Yeah. Money inakuanga game changer. Pesa budi ya roho. Pesa iko si game changer. Si gira ma protocols re. Nimeheraga. Pesa kiriaga nginya protocol. Yeah. Modo weregeta guthekia muno athakagia Saturday. Akanjira rita ria mbere ria kaya kuingira lift. Yes. Lift. Ni guko Nyairobi. Oka guko Nyairobi ri. Aoka akiuriria hada desk-ini. Ya manyumba ma maraihu. Na agikirwo. Ni flona. Akirwo ni floor ciganona. Na agikirwo akingire ki? Lift. Akingire lift. Ni athia akora iguru biu. Ni kwambataga. Ambata riri ambatire ri. Ndamenyire wega kana ni akinya kana ndina kinya tondu ndari wika. Maumanirie na ndagitari. Wanyita atekumenya furu ega aumira akiwachomoka makiumania na ndagitari we mundu andu amakona tovuti achomokania nao achomokanirie nake arora kuri athiaga ri na ndakuria mundu yarume muno meka undu makona komatie ndakuria nda mundu aroria acha arathi akiroraga arathi akiroraga akiona ngatikuo wanyita agicoka lift theinie wanyita tondu nona ni gwika atia ikoroka na ndiaroga mafuru eyo he mundu auma nake agika atia akiingira ya mwiko mwikurukia nginya kianda ringi okuria ngurumo ground akinya ground akiona acha ni tandahitia agikara lift-ini andu makiingira nake lift-ini makiambata ambata riu ningi floor ria guo kumira ri akihitukio agithia akiumira riu iguru wa kuria gwikaga atia eguthiaga akiuma lift auma lift ri akiuria mundu areho akimuria kiro ni floor ta igiri thi no eka atia no ahitukio oriria akiuria atiriri muna kwanga na stairs onererio stairs agikorokio agikoroka na stairs aroka nginya thi agithie kuria endaga gugithie agithie akihingirio rekaga atia abataraga oka ringi riu nigetha riu ningi akiatiri akiume ri akiona lift anyita akiingira kimwambatia ajiyere agieka muthenya tore agiekire muthenya na ni andu aingi muno ndugecirie no acio the first day kwanza ungikorwo ati wamecemanirie nayo guku town tondu na kora icagire gutiaiko ona tuge taru kuta mukuro-ini kana Nyeri ndwakoraga kindu ta kiu ona igua ati gukirwa atiriri ati kuria marari Nairobi ri nyumba ĩyo ĩrarĩ na kirini yetagwo kirini riu yetagwo nyumba ĩrarĩ na kirini ni andu aingi muno guku Nairobi ona ũngĩmorĩrĩria nĩ megũkwĩra akoheni nĩ megũkwĩra ati my first day rĩrĩa ndathire gũtuĩka ati nyũmba ũrerwo ũkwambata ngoroba ya 13 kana ya 15 na nĩ kwanja kwĩ nyũmba ingĩ by the ikoragwo na kĩrĩa na ground floor meza na gũkũ thĩ meza na gũkũ rungu ũkaga wacuka ũgekora kwa ngari kona nĩ mĩtoka ya iko ona nĩ mĩtoka ya iko ukerwo wĩ level 2 meza na level 2 ukerwo wĩ level 2 na he mundu wona ni wacuka ukamba kurugama hau ugeterera ningi ngiatia igicoka nigetha wambate na woria soja agakwira riu ri no wambatire riu na stairs wambate ringi ta level ingi igiri nigetha wike atia ukinye ground nigetha riu ukinye level ume tondu ni guikurukiria wi mitakayaini urarigwo atiri guku nakuo niku tondu riu ningi wamieterera hau ri na yambire kwirambata ngoroba 28 yathie ngoroba 28 umieterere na no mieterere uke ati nigetha kwambatia hau yoga ningi gakuhitukia ndunamenya meza na ini iriku ndunamenya level ni iriku andu aingi mangiro kuhe uhoro kwanza hau hagutigirira ati niwoka wahihinya wamenya ngoroba ĩrĩa ũrathi na waingira thĩinĩ ri ati wahihinya wamenya ũraumĩra 8th floor wahihinya 8 rita rĩa mbere ũteritwo nĩ mũndũ kana ũtonete we ukaingira ukarugama ta andu aria angi ugariga gwatiriri urona andu makihinya ndureka kuhutia kae guthuka
no lift igĩte andũ gũkũ Nairobi andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka rika acio nĩtwagiĩka nacio mũno mũno nĩ ona ta iria cia Kenyatta rĩ ndũĩ nacio icio ikĩgambaga tarĩ icoke mũingĩre ndiũĩ nĩ ciathondekirwo mũingĩre rege gũkũra ũigue Soja moiga atĩ watu wawili watokeni nini tokeni akũgucia kauma kana hinga mĩrango ndiũĩ ciakĩtwo mĩaka ĩrĩkũ kahinga mĩrango ĩgeka atĩa ĩgathiĩ rĩu gũkĩrĩ ingĩ ici rĩu ciũkĩte yambataga ũkĩonaga ĩrathiĩ ta njeti wenyitanĩrĩrio ũguo na rũthingo rĩ wenyitanĩrĩrio ũguo na rũthingo ĩrathiĩ ta njeti na nĩ ũrona nginya mĩkanda ũrĩa ĩregucia ũrĩthiĩte tondũ yothe nĩ tarĩ icio ũguo nĩguo ĩhana ĩrambata tarĩ njeti cua rĩu we wakĩnyitithania na rũthingo ũguo ona ndũngĩaria ndũngĩaria aya mũndũ anjĩrĩte akĩnjĩra mokire na baba wao akĩmũingĩria lift baba wao rĩrĩa aumire rĩ tondũ nĩacokire akiuma lift ĩyo rĩ akiuga ndakanatwarwo kũu rĩngĩ reke agatũmanaga tondũ rĩngĩ mũgũthiaga ngoroba ya 28 na nyamũ ĩrarathũka tondũ ĩrathiĩ ta njeti ĩrathiĩ ta njeti kĩona kenda ũhoro ũcio rĩngĩ kame yake nĩ yarehe thĩna gũtũma ambate andũ icio cia icio nĩ ũndũ wa andũ arĩa metigĩrĩte heights nĩ andũ a heights makoragwo na thĩna mũingĩ ona nginya mũndũ akĩhinga maitho ona ũkũnyita guoko ingĩra na mũndũ oka ta hihinyĩra 9 hau hihinya 9 acoke anyita maitho ũguo ndakone tondũ ona nyũmba iria ingĩ tarĩ cio irathiĩ lift nĩ igĩte andũ mũno lift nĩ igĩte andũ no cianjĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ okorwo anagiĩka lift nĩ yamũgĩire that day tondũ nĩ ta gũcũga ũgĩcũgaga mũthia ona nĩ ahũthĩrire stairs na githĩ ndiakwĩra used the stairs nĩ ũndũ wa kũhĩtũkio asante sana.